Thengi muno na urakinyamukira wega kuma kaunti ya Nyeri na miaka iri mihatuku tuonete mbeũ njithi makiumira barabara-ini gukorwo magitetia thirikari ni mibango yayo na macungiriro gugakorwo kwina mwanangiko munene o hamwe na guko kuri amwe marakorwo magite mioyo ni undu wa mĩrũrũngano ino na thirikari ni kiugite aria makorirwo magikua na makigurario ni magukorwo makiamukira marĩhi gogeneri na aikari thini wa kaunti ya Nyeri himakĩnjĩra marĩhi maya mabatiĩ gũkorwo magikinyanĩrio na njĩra ĩrĩkũ. Thengi muno gũkũ nĩ kwa Inooro. No nyende ũkĩambia rĩtwa rĩaku na hihi marĩhi maya thirikari ĩrakorwo ĩkiuga arĩa makorwo magikinyanĩrio ũngĩenda makinyanĩrio na njĩra ĩrĩkũ? Thengi muno niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Gitonga na ndĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nyeri na kwaria ũma ni ona ndarĩ ũmwe wa arĩa marĩ part of Gen Z demonstrations hĩndĩ ya finance bill. Niĩ ndanahamũrithio mana tũma niĩ nyambe thiĩ handũ wĩhithio-inĩ. Niĩ ndarire mami na baba na andũ aitũ nĩ moĩ nĩ ndamerire mũtikaie kuoya any money no makoirwo niĩ manjiarire na makĩndera na ngĩhota kũrera nginya ciana ciakwa nĩgetha makahota gũthũkũma no ngorirwo manoragia ngorwo hane ta mbũri ya thĩnjo kana ndume ya thĩnjo no angĩkorwo nĩ maramenya ndoragirwo kana ngĩoywo nĩ ũndũ wa gũtetera kĩrĩa kĩho nĩ ũndũ wa gũtetera ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa, then I died not for a price but the price nĩ change ĩyo yũke. Na koguo nĩ kĩndũ kĩa ruo ũkĩona atĩ thirikari ĩno na arĩa meho maquantifyĩte muoyo wa mũndũ ta mbia ati o uria marona ta kuiya ciaca ari kawaida basi ona kuraga mundu na kumuriha ni kaundu ga kawaida ama namna gani my friends? So evaluate human life na nikio koraga ginya amwe ao matiui how faint life is ati ni akuria mundu mwana urathitwo maita maigana ona akamuria he's still alive, right? To do with the value of life, we value of life yake ni the money na nikio na ginya kuruta orders na gwita mundu terrorist just because ne warrior what is constitutionally yours to do. This is a democratic country ne gwito terrorist ati we adwaria a Iran ushoka we expect mundu tocio okay ako value na bia woe we na we murume ni tiri. Thengi muno ngani na mũikario gĩa hugo akĩnjĩra hihi thirikari maũndũ maya ĩrakorwo ĩgĩkinyanĩria kũgerera rũhonge rwa KNCR nona ta magĩrĩire na hihi mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo na njĩra ĩrĩkũ? Thengi muno Leuri kwa marĩtwa njĩtagwo Paulo Ngũnjiri wa Nderitu mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na mũikari wa gũkũ Nyeri. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha muoyo tondũ muoyo no wa ũrĩa we mwene wombire mũndũ. So nĩtũronire thirikari nĩ ĩraset aside 2 billion cia gũ compensate andũ arĩa matuĩkĩte a gũkorwo marĩ maandamano-inĩ na makathirio nĩ maandamano either through gũkua, either through destruction ya property ona either through kũjeruhiwa na gũkorwo mũtũrĩre waku no watuĩka cut off kuma hau. Ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa pact area Ruto na Raila marĩ nayo ya 10 points agenda uhoro wa compensation ya andũ aya a maandamano nĩ kũrora atĩ kĩndũ kĩrĩa ithuĩ twĩta Kenya turona ũndũ ũyũ tũtirona torĩ hane kana ũhanĩke na njĩra ĩrĩa njega nĩ tondũ ona kũrora 10 point agenda yo yali iheo span ya mwaka ũmwe ikorwo ĩrĩ implemented na rĩu tũrĩ March 16th na yari ikorwo by March 7 ĩrĩ implemented. So nĩtũkona ũcio no tondũ wa kũhe mũingĩ mwĩhoko no ti ũndũ marĩhota gũtimiza na harĩ ona marĩtimiza rĩ matirĩhota gũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũiganu nĩ tondũ no kũrĩkorwo na ungumania tondũ angĩkorwo nĩ kũrakinya andũ makuage thibitarĩ na Gathũngũ agatũrehera mathabu mbeca nĩ ciraiywo naki nĩ kuonania andũ acio matirĩ na ũmũndũ thĩinĩ wao kĩrĩa kĩrendwo nĩ mũno mbeca. Ũguo ona haha compensation cia andũ 2 billion ici nyingĩ ciacio cigũthiĩrwo mĩhuko ya arũme. Thengi muno nĩ wakiugira ucio niguo uge wa mũingĩ wa kaunti ya Nyeri magikiuga maũndũ marĩa thirikari ibatiĩ gũkorwo ĩgĩka ũhoro wĩgiĩ marĩhi maya na kuma gũ kaunti ya Nyeri ngĩcokia Maro studio ngetwo Thĩũri wa Mbogo.